kumwariria ndikwenda kia Ngai aite tutigwo tutari na muheani wa mutiko mbere ya Ngai athini megukwa ni ngaragu ni undu ya kwenda kuga ni atiriri kia Ngai nywa njohi fio iguru gutigakorwo na njohi tukamitiga thino nywa fio aikonde guthukagira tondu na gutie mundu uri wamenya wi murigu ukihunjia menywe fio ona mundu gwetwa nuhu aturaga nyuaga nuhu aturaga handaga gwake mithabibu kwarigiceirio ni mithabibu na ni Ngai watumage kure konde ndage kure ndingiakurire na Ngai na nuhu aturaga muriu nginya kundu anyuaga nginya akonwo ni ciana ciake njaga nuri anyuaga na Ngai agetha mundu ria muthingu muno nire no nuhu muriu ukomete handu ngiaka thabina ucio nowe wonirwo angihokeka aketha bida Ngai ni angiaugire ucio ni anyuaga njohi ndikumwihokera wira wakwa utingi mundu mwega ta murefi wa gatatu ngwenda gukwira atiriri gutire mundu rume otombanaga kie Ngai tiwe wa mbere kumbana mundu rume wothe muthuri waku agigakinya miaka 20 kihiko-ini utari wa muigua na kahiki kana ugakora message ma idea kana ki thimu-ini umenye kiu ni kiugo umutware thibitari arorwo kanesawa Ngai ombete mundu rume wa kwiririria ni haria tu koragwo hete mucii waku gitio atirugire ka mutumia waku athinike na ciana ciaku utire mundu rume otombanaga na ni nguga mundu tari wehia o ihiga aikirie kie Ngai tha ici ndeto ciaku ingirutwo tiga icio cia kie Ngai we ciaku ingirutwo na ciakwa thina gukunjwe gikunjwo thina gukunjwe gikunjwo riu Ngai arikanie na ithui kana ehorokere ni maria twaneka akuna aliye mkamilifu no one is perfect mundu gwetwo ndama araria ni ruo rwa ngoro tondu ko rarugamire nake ni angirahithire thiri icio na muici na mutumia akenaga akua tondu no akaumbura thiri hutia ngoige koguo ri utire mundu utari mwihia na wako ni mundu ni aranywa ni anyue fio iguru gutire njohi na koro njohi ni njuru Jesu ndangiaringeirie andu ndibei manyue